guku ni Kenya na tutiagirwo gukorwo tukiurania no gutungatira Kenya mwena uria ungi. Oguo ni kuonania nginya utungata area no ona muona tari mungirora guku thutha wakwa ni githaka-ini kiria gitumite kurekererio hihi no korwo no undu wa kugucanirio gutire mundu urenda guku. Ni ciugo cia MCA wa wadi ya Makuyu na iria irondania ruo na maruru maria mari na Aikari kuuma mwena wa Nguyo kaunti ya Murang'a magitetia honge cia ugitiri ni kiria maugite ni kwaga uigiririki na ngucanio cia no ubatie kweheria mwiri wa mutumia umwe uria uronekire oragitwo githaka-ini kiria kihakanitie kaunti ici ciere. Hindi ria turatungatirwo kana ni thigari cia Makuyu kana ni cia mwena wa Machakos gutiagirire kugia na kiuria hindi ya kuonekana ugwati either ni wa mutino either ni wotungata wa muthemba ungi wa insecurity magirirwo gukorwo mokite guku ona kaba moranagie me guku no wagirirwo gukorwo akinyite mbere. Kuringana na Aikari ria mwisho mutumia uyu onekire muthenya wa Kiumia mari hamwe na mundurume uria marekuirwo marari thiriti ya kiwendo magiciriria hihi niwe wa muragire. Jana ndio alionekana na watu wa area hii na wakati alionekana na watu wa area hii wale walikuwa namtafuta huko pande ile hawakumuona, walikutwa na mtu akiwa anatoka saidi hii ndio alikuja kuwaambia kuna mtu amepatikana hapa. MCA wa wadi ya Mukuyu Stanley Buru niokiriire maafitha a borithi kuma kaunti ici ciere akiuga muingi ubatie gutangikirwo utegututukanio akiuga ni kieha kuona ati Aikari a itura ria Nguyo mararite na mwiri uyu thiku igiri makigiririria ndukae kurio ni hiti na nyamu cia githaka. Kuma Sunday nginya muthenya wa umuthi niturahurite thimu niturahurite ripoti kwi assistant chief alewe Kilonzo na ona riria rokire thini wa giikaro giki ni aronire na ndari ikinya aroire tondu ko ni aroire ikinya ni mundu ucio ni angioetwo. Twina cibo na twina headman twidio security kuo iraruta wira uriku thini wa Mithi-ini. Aikari aya ni moritie thirikari itikire kurunga mihaka na gutungata muingi hatari kwigucia kuona maafitha a borithi a Makuyu marekinyiria kuoya mwiri ucio thutha wa kumenya ati andiki a mohoro ni maingira githaka-ini kumurika ndeto ino. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.